Good morning. Good morning. Kwero atia? Utire na oru twagawe. Asa dio yonani. Ekwanyu. Wito no kwega. Twacokeria mwathani Ngai. Right. O ucio imagine atugitagira utuko matwito tutangirigithia uguo. Agakugitira nginya ndongirumwo ni rwage. Rwa guguthuki. Irwa atugika rucini ukaigwa ati tukwagage. I know. Mwathani nginya utari na karoro. Ugukira utari na karoro. Urakomire uguo utuko mugima na percentage redo neigwa onaki. Mwathani tunurare wacime. Tajira. Ara ibata kwate arangeri marara mehugite ogana. Neto atiriri. Atagira itura. Murangeri. Amaraga. Mehugite oromana. Yes. Unidire na oru. Tukiroka. Ndono nawe kiri mugitire. Niende naida nikuraskota. Nikuraseneti bura. No de naura. Karathegereirie. No guthegereria atu. Ngurire ndaga yure. Andame mise. Yeah, no ri uri mwathani ni okiwiria, you know. No heanaga. Yes. Na heaga uria othe kwenda. Umuthi ni July. Sigana. Tariki 4. July tariki 4. Na ndiame reke thiko cinde chojo muno na. Na date we ni uratiyo hara muno. Thiko ici ri. Na niguo ndimwe uraga ukagioja. Tiramenya. No. I don't know what is happening. It's okay. It's okay. Niguo tucokie ngatho. Ni tucokie ngatho. Niguo. Twira mwathani ni wega. Na tumwire tu ona tukuhana uria kuhana. Yes. Ni turakura ya ni tha ciake tutingia. Takwira. Okay. Oya. Thaithathia Ngai thai. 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 Ni twagutia mwathani we Ngai mwene hinya wothe o we wi iguru muno gutire na Ngai ungi hana tawe. Ritwa riaku turikayagira mwathani rigatuhonokia minyamaro-ini rigatuehereria bara rigatuhonia aria marwarite mwathani ni ritwa rina hinya wa gutwikira maundu maria mothe twiriragiria. Ni twacokia ngatho ni undu wa gutugitira na watwarahura rucini rwa umuthi watuhe muthenya ungi wa kirathimo twenengera na haruna nigetha ututongorie maria tugwika twamambere na iwe mwathani nigetha tuhotanire urathime wira wa moko maitu nake mwiroreri mwathani itikira Ngai wa matu-ini gutuma akenereruke ni tondu waku kumurona ritho riatha bururi witu mwathani twahotho moko-ini maku na nigetha ukiria kuhe thayu na guo utongoria mwathani uhe ugi na nigetha uhote gutongoria bururi uyu thiini wa Kristo twathugethere Ngai thaithathia Ngai thai. Thaithathia Ngai thai. Thaithathia Ngai thai. Right. Good morning mwiroreri wa Kameme TV rucini rungi rwega 4th of July muthenya ni wa Thursday tugithi na mbere gukorwo tugitirithania nawe haria hothe ukiri. Good morning, how are you doing? Uratwirorera wi mwena uriku Ketono Nzizi mwari wange thena twitirithania nawe na jambe no nginya cihanda tha inya ngona kuwa tha 10 10 to tukiro tukihuha I know nyasi na tha inya ni tha inya. Yes. Maina kiugo mucera wa mbare ya mutai meri mathani ndo mwangi nake mai ni ya waku moro kuria kaunti itanga akuria kaunti ya Murang'a. Reke twaranirie nawe twire kuria ukiri witukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X @Kameme TV Kenya thini wa Facebook yakwa Maina kiugo yakwa ni Agnes Nonsizi hau tungiaraniria tukimenya kuri mwena uri kwa bururi witu wa Kenya na kwanyu gugitarie atia twira mwatokeri yake wanyu ni kuraurire karia karathuthuire kari tatwire please kuna mvua kweli kuna mvua na tuthini wa mweri wa gathano heho mweri wa heho ni mata tukiugaga urugari na nda andu ni marie pio mundu ukahota kuhimbita irio ahimbite mundu ni athondeke tondu waga gwithondeka uguthondekwo nu ni ubangwo ntireugire atiriri matuko matene kuri andu maturaga na tugumu muhuko gumu ni to mundu ndenda spend mundu ndenda kuria no andu aingi maikaraga me weekend drone ati ona ni maturagio ni idomi
te kwanja ndoya atira mundu ri aga iria na irigo agakoma rura ni healthy no ni endo ate maika bebika kidogo things are serious adidi rekagereria muno no arugaga ni reke ngwe we bachelor no arugaga ndatoirio ni ngima na mara na matumbi ngima mara na matumbi okay ye ndare ai koirora na tondu na muno mara ni tondu ra utiko gikifu baba furi siri muno ri akima ya mara giko ina furi ni uthambia ngima nda kwa sababu bagio hindo nigetha ndikariganire ndukumiraria na mai eda ukamike ndona hindo ukami to na gicuria ningi uguo ningi andu asantu mutu kuruga ngima abecuria uguo he ngima erugagwo igaikara riko mugathethuka kwanja ya thagiri na wakanunga na kana yangu ngima irarugwo thiko ici wa miroro karigwa ona betie no thiko ici ngiukite rakemenya ingino ya igiro ku ngimehinyu na kikumigweta tondu ene nao no nginya magiethere ciana ungi ohana mutu wa ngano yasa arigithagia ro urugari ngima ikahia alafu mutu ucio ni muhinyu muhinyu no Nigeria mariaga ngima yao tari gutaho yao ni fufu eta fufu hano igucukaga ni tari nurona murendo uri gucukaga ni he kindu igucukaga itahagwo guo ona digo se ngima South Africa ni nyomo na hadafu ti asa guko ni uko akenya ni muri yari no ningire ngima ndegirwo kurugwo ningi tari kiria tari higa Jega ate kagwan ate ngimeo ingirara ona ukimiwa ni waruta wira na ni urathithina nendaga igakorwo ikanya mukange hinye kuuga kaingira gatagate gaci yes na toto kiuga the urugari is coming from the stomach ni mo tugaga also urugari uria mwega ni uria umanite namo muhuko ai yes akiri mundu ina mbeca na ndahutaga but ndutahutagio te uyu aigethera mundu wahitukira mundu wakora sasa ndai hurugitwo kambia thiaga kuringika ndi kuhutha you have money ora ke ngwire andu ni methembia let me tell you better ni njega money is good very good ungicihuthira wega ona kiri tokiru no mwe tangigura ona kwanja ungicihuthira wega andu aimaga pesa ni setani tadeherai ona mugikuyu reke ngwire no menye mugikuyu agiuka biu gutiari mbeca ndui mbeca cioka nao na muthungu hindo twari bata cioka na Kaisari no ngire Kaisari gutiari ngire Kaisari ngire karu ngire ti andu acio well no no kuringana to mundu ena rangi mo reke tugaga atiri nginya hindi ya mau goko no urie guka no akwire uri kona mathire mukothe ni mathire uga gutire muthungu na mubia ni mweru ni rangi mwe ai fresh on ndimio igutire muthungu na mubia ukiraga guka na hare tene tondu to kwari kwa tene ni metigirite thina muno let me tell you ona tumathara tuingi wonagio tumathara ona ungifara akiguite man kucere kwira mundu turekerwa kinyagiria mundu horo tabotige kudura soda na magego ona mundu nderagwo ni wihaga uhoro kuheo Sprite ururaga wira uria ti uruga Sprite gasto ni we ati Sprite Christ soda cia guchase uruga atia we endo kimuru malao magi wajini tafuta pesa leke ngwire he muini wa rwimbo ria atiriri ati waliokudharau siku moja watakushalimu utafuta audio weshi no wagiambia ni marigo na reke ngwire it's very bad rane gugo no kaingi ona atongoria aitu ni moi ati mundu ena sekeri no ti wega endo igayo ni narrative njega no ni moi sekeri nikio wona andu magicietha every day kwaja wana tharauirwo ukwaga tubesa no nikio no ni he handu njugaga by the way ndukaneke mundu agukueta ndaka ni tondu rena mbeca you know sometimes no egagi ni na riri gitio giaku reke kimaintain no twaragia nake ni irakana niri mundu muhotu kihumo ndari mundu thagita maitu no reke ngwire tuti na sizo na imuhutu riri kuaga ciana irarire niyo gaira no ndagatirire mundu ndagakinye to next set off
you know, kuoru you are like hopeless, you can do anything. Whether you have madina macio kana ndure namo. Yeah, as we have money to give people. Toke manegere. Hara thini wa star 317 hash na ni wikira between 70 and 1000 Kenyan shillings. Box nenya ugathura between box number 1. Oh sorry ni ithano. Niki ukiriho ndikikiriga ni yu. Ni ithano ugathura gatagati ka box number 1 nginya namba ithano ini box iro athura ina sekeri hugo no ukore any amount of money. No imagine ukora ni tiragiri 500 tondu iyo is the top prize. No na wakira no na mau matano ti uthiriria no na mau matano ri no ugukora sekeri hau thiini. Yes. No ukore sekeri no ukore ngiri imwe ngiri ona magana by the way. No ukore ngiri 80 igana meri gukurigana mbeca iria gwikira ucoke ucagure box iria ukwenda katika ithano kwindiria mbeca tiko no wakorire kiria omo pick box yeni na me korire no wakorire no na tututiria riu reka ngwira no hiya tu he tausi ndege wangu ekare kukage athana ngei kiria kiari kiuru kiari na mundu oraganaga utiririkanie koni na tausi na riri ngwenda kuga Simon turirikanie Simon aririkana riri Maria de los Angeles no Maria de rugenda kumenya matuko matene andu atena tene andu ugikoyine ru tutige utifine tondu utifine no menya ru itothia kona kwa niba niguo na nginya niba ni wakoraga gutiari gicagi kiimamo kana Nairobi mwahinga thukuru ni kuona TV ithu baba na kangiriti oro ku Nairobi Nairobi riu okay gicagi na thitima twagicira turi na nderu cia gwithie muri agima ori muthenya ungi okay riu ni tukurigana na tumarutu twathomaga twi thukuru ne ruge ko mundu atene ugikuyu ni mundu uriku riu taru ngigwa mundu mbia kuga atianga moko makomo tufuku ndiratamana kamera mundu cio twaira Kaiba koi paso. No ndio igani. Haikuwa paso. Mimi nasema napitia tu. Ni vile umesimama hapa karibu na roho. Umehutio. Asa ando atabamia gikuyu. Tebate ini nehe. Wa korodi ngara hau ehera mbere ya banga. Tukathimira ukano. Utione tia gas tu survive. Utaki yokira hau. Kama ugenyuke kuguru uguo. Wese ndio gucoka. Odi. Uka guku na higa. Kejezi batu ratukara muzi. I go just at home. We'll fight for you. Activate from social media. Ni to hey fair ni to wega. To go thi. Asa moko mako mori no sawa. Kiro ria me mutambo-ini. Andu amathomire gikuyu ni magitwaririe. Ni matuire. Haya no muthe ni Thursday twakiririkana. Ni ma. Charles wa thaba. Mutambo-ini. Yero Good Morning Kenya Diaspora. It is Thursday. Month in the Kimbia. Come on meme. Look at the duo look. Thank. Yeah. Eric of the Tikamen. Good morning Professor Dr. Nonsis. Good morning. Naivasha tuko chonjo sana. Kugade mwara hura Grace wa Naivasha shirwa Naivas Engineer Tash kama ukanyi kefa kinyozi shira magi nyuguto mwaza kahunya Joyce na Jesse ya duthi Naivasha. Ni makiara huke. Munyiri wa wae ugathikeithika. Ni twageithika fiu. Muko Charity Jerry no majitie Maua Town mena Peter wa Gacocco mekuria kigumo kigetwe hamwe na mundu gwitwo John wa Kiriaini ni Mathioya. Ni Mathioya Mathioya ndikiri Murang'a. Ni confuse aga Mathioya. Kiriaini kiri hala kiri thoko ira ni muno ndathio ndio mugimo nakuo. Ndari muthini. Na Nairobi okire ri. Nairobi ni kwa gatoto ahingani tukana. Baba wa Jerusalem. Tutiakomaga. Nairobi. Tutiakomaga. Marara iratu. Ndirakwira wana ona niwe wokiragia mami wa. Tuthi Nairobi. Mami githe tuthia thaa 10. Cio tuku. Kuinuka igwo tuinuka thaa 10. Okay. Kuinuka he ngari itagwo Nyawira. Imwe. Mabathi kibathi kiria kitukaga tene. Ya ruri. Ngia muigaga ku. Baba ikaraga mari ikire Jericho. Guka ikaraga Makandara. Okay. Riu icio ni tuneretwo gwate. No muno twikaraga nje.
Yule nitagege Jericho. Aya, leo twagira gutene kuibambia kwambia hui thaa 10 kunyu mwikiraga thaa 10 mukehariria igagiuka mukaingira mba ikamuoya mugaguka no ru hindi ari nene muthenya uria kwa munene ni muthenya uria urathie Nairobi madonge akomire ndiwacungaga na tondu muthenya ucio murorekaga ati uri ndwathukaga kondu kwamenya Andu tere mathuguma ngorere niki andu tere gatutere as much as yara ni thuguma ngorere ciara cia tere cia gicuru no rwiriri tondu mwakomaga muri aingi ukahinywo umwe thuguma ri mathugumiro inyuothe ndia ndero tithagia ndi mokira mugitogaga ingĩigua ndire mauma ndi ndarotaga mokira mugitogaga Kaya wahuti ukaigua ndi pau ndonire mundu ngiuga TikTok ati ai tore mathuguma ngorere haria manungaga mathuguma mamira akimbia gikahora nai tethi koci nduramamenya ati uramurwo mukamuria ndakuonete ni uria thambite thambite azogirwo niwe wamira wewe kaya ati agecorokaga kumuona naiki na niwe kioma ndira kihanaga white mundu gwitwa stand up morini tumania matu aya ni twacokereria ringi ni morini najikira kinegene kiho we agamakia nginya Eston aya gikonyo thoko ya Kayole thengio ni ndakuona uranjira wi mitambo-ini muno mundu gwitwo munyiri wa wa uranjira mitambo ni raikara ikiuraga ina Chamu niwe director witu Chamu ni twagutuma ukinyie ndumiriri yo hagireire tondu no akigwa nginya haha Thika signal ni yathi karehe thina okay tena muthuri witũ Aston Mai na thini wa studio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ niwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake no mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na no mũteti oro nake na tugaga aya nĩo tugaga njambati kere na nĩo atongoria rũcio maruga rũcio nĩ rwakinya aya mararutangĩria rĩu maruga nĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ ũmũ karibu sana yes kwero atia kũrĩa Laikipia Laikipia no kwega togweterera tugietereire IBC igioke tumainukio na ithui no nginya tumariko IBC niyo twetereire yari constitutory gikatibari kuma August 3 andu manjie process tondu mubinge egũikara miaka iri no mumwike kindu gitagwo recalling
Eni. Ndodire kora gitwikire ni maguthondeka IBC. No president ni aregete go sign pio. Ni arero ndona nginya andu amung'ethaniro makimwira asaine. Asaine. No ni aramenya jeshi yake ni kuinuka. Ni asaine tondu riu ri ona process yambiriria tondu ni tikaga longly ni megũikaranga. Kindu kia megwika ni kwaga thayo. Riu no ikiria marakenda. Marenda twambe turiganirwo, twambe tuhorerie marakara. No uria kurathie ndirona uria turahorera tondu turathie o tugikagio kara maitho. No nigi kiratho bamwike maundu murakarite na twiragwo hindi ri ukinete muno. No wirire mundu nginya State House na no amenya no ure mundu kuingira. No wirire mundu kiria eka 10 kuria Kereni na ri mundu mone kumunengera na hindi urakarite. Twiragwo maindo macio meri ndukanatue matu ndukanatukenie hindi ri ukenete muno na hindi urakarite riu nyu muri arakaru niki kiratuma mutengere gutuma okay ndikuga turi arakaru turi anogu nugu tutigage confuse no ikona agency na kwena ito ici gunzi ici ciokete icio nicio ndakaru iyo nicio toto ndikana irarehirwo irakare na niguo ni mundu we mukenu no eranire ciiraniro nginya niguo bauga ateti mahana muretiana mundu rume no akwirire the othe na ndari nginya gwa guikara aikaraga singo no arakwira will give you the whole world kana ko nginya singo ka ni kuhe ora kira ni kuhe heto no arakwira will give you the entire world woni gwa teti makoragwo mahana uri urona gucenjetie face ya mirurungano ri kiuria kiria ni ngienda mu Kenya eurie o hari ari no ungikorwa akienda guthararia mirurungano ni mung'ethaniro kana thirikari mirurungano ino eroi iragunaga muno ni thirikari kana mung'ethaniro oguo kungikorwo na andu mararehwo mathararie mirurungano ino ri mangikorwo maumite ku tondu wa mbere ti genzi tondu gutiri hindi tungikorwo kiria turaruagira ni turona ni turathiaga handu tucoke tucenjie tactic we ndungicenjia you know when something is working you don't change the tactic ucenjagia tactic riria wona undu ndureka atia ndurathie wega no angikorwo tuthiite na mai na ngashifu na thimu ri ni turahota nginya kunyita thigari kihura andu na tukamemerekia ri na shigakorwo you know shigitoro court of public opinion kuria by the way kuria mamenya nginya thogithie ria wikirite maina kuria matira kuiga ndugeciria ati wi muthigari ati tondu wina mask na wina gikofia kene tutigukumenya maramenya nginya uria kihwa-ini yukumenya iyo ni court of public opinion hau niho iratukinyitie na ithuĩ tũtirarĩ na bata wa gũtira tũgĩikia mahiga tondu mahiga maya ri turaugire nturumire stone age riu twi kindu gitagwo phone age na hashtag ni turona ina no na uria tugire tugaga a pen is more powerful than a sword na hari turuga a phone is more powerful than a stone handu ha guikia ihiga ri wewe waikia hashtag iri ri igukinyira andu mamilioni ihiga riri no rigire mundu umwe na wakigwira riu riuga guthe nyoni igire na ihiga rimwe na you know that's the most you can do no riu wagwithia hashtag hari ri ithu tutire na bata ithu watukora space na kuria kungiri turakorwo tugicira uria tugwika mirurungano ya thayu umuthi mwina mucemanio tutire mirurungano ndithirite na tutikageria kweherio no ndakira ta mwina mucemanio na president umuthi kwa ex like ngwire atirire maina ndungiikara thi na your oppressor mucirire how best they can oppress you na gitumi kiria ona nie ndita umwe wa Gen Z ona ndingiona bata wa guikara thi na president ni riri president yo oikaine na maheni okira ajagia maheni kiroko na nikio raigua akiro if he is not flying he is lying riu to ni anyihitie flying ri riu lying ni yikite atia ni yigihite na riria kuona president ginya ndathikagiriria deputy wake ri deputy akamwira kwina extrajudicial killings kwina abductions we akauga gutiri ira ni oraigua senate ikimwira kwina cio na ni majority leader wake aroncherio takimwira kwina abductions kai president akona bururi wake ikaraga uyu kana ni ku ndege-ini agitwire ndawe guku kwina abductions tarekene tukinya hau tondu ndona ndeto ni ikinirwo ritu ngatheti-ini citu tugorwo tugimimurika
na twambĩrĩrie na People Daily nona Zakari nĩ atũrehera arehaga ũguo tũkĩrĩkia twambĩrĩrie gatheti ĩno ya People Daily tuna mũndũ gwĩtwo Ashton na nĩgetha tũmũrĩke marĩa mekĩrĩirwo ũritũ tũmenye ũmũthĩ ũrĩa mabangĩte kana mbeũ njĩthĩ bangĩte emergency na rĩu ithuĩ na nĩci tũrauga ũhoro wĩgiĩ moko ma komo tukĩrĩo aka before kidogo gatheti ĩno raria ũhoro wĩgiĩ pay rise for greedy MPs now frozen na ndina mene kĩa meto ũguo atĩ after a backlash kuma kũrĩ a Kenya maiyũrĩtwo nĩ mathũgũta salaries team marakorwo makĩita happy pie na marakorwo makĩreverse itua rĩa kũaward andũ anene thirikari-inĩ mĩcara he kĩndũ gĩtagwo timing minor na harĩ ũteti kana he siasa tugaga atĩrĩrĩ there is no coincidence in politics na rĩrĩa ũkuona oro rĩu tũrarĩkirie kũhũra ambunge arĩa maravotire yes rĩ tũrakĩona aya maravotire no tarĩ o njamba citũ rĩ marongererwo mĩcara othe nĩkĩ nĩguo rĩu shift blame kuma harĩ aya marakĩvotire yes blame uthi kũrĩ ambunge kũrĩ ambunge othe na nĩkĩo ũrona ona they were very quick kũrega tondũ nĩ maramenyaga marauga it's a trap na nĩma tondũ marenda kũmenithio othe he mũingĩ gũtigatuĩke no wa Kenya kwanza mamenetwo okorwo nĩ kũmenwo mamenwo othe that is na nginya senate wĩingĩrio hau under divide and rule tactic ya mbere ĩkoragwo ĩyo you know you have to distract uthondeke decoy andũ mehere ha yes macoka harĩa mbunge othe mauge mĩcara na rĩu conversation ĩrĩa yanjĩtie no nĩona nginya headline ũmũthĩ nĩ ĩrĩkũ nĩ ya mĩcara because it's a big conversation ĩni aya rĩu nĩ marakiugire matigũchienda na twakĩrwo SRC nĩ yakũrĩkia backtrack the new pay structure iria rarĩ take effect mũthenya wa Jumatatũ ĩmwe tarĩki ĩmwe ona nake president akũrĩwa ki-direct National Treasury not to implement the new pay structure tondũ rĩu ningĩ ona orĩ mangĩtwarwo tũtirĩ na mbeca njiganu nĩ gũkorwo kwĩnanga austerity measures rĩ how ha president rĩ rĩmwe nĩ tũkoragwo na PR stance nyingĩ mũno twĩta thirikari kana okay thirikari nĩ niĩ nayo no kwandĩkire thirikari ĩno ya mũgathĩ William Ruto rĩrĩa ũkuona for example kwĩna bill ĩrĩa mũingĩ ndũretĩkĩrania na bill yaku rĩ ũgetĩkĩra bill ĩyo hetũke arabu ũgathiĩ kũmĩdecline rĩ na we nĩ ũĩ wĩna kĩndũ gĩtagwo persuasion harĩ ũrĩ harĩa ũikarĩte thĩ wĩta mũtongoria wa bũrũri rĩ no ũhote kwarĩria ambunge aku meke atĩa magũithie nyamũ ĩno angĩkorwo nĩ ũragĩthikĩrĩria mũingĩ so kĩrĩa tũkoretwo tũkĩona nĩ PR nyingĩ na nĩ ũronire nginya president orio horo wa thigari nĩ areheririe rauga National Police Service nĩ independent nĩ PR after PR after PR after PR rĩu na president kuuga atĩ ndĩgatake effect rĩ ngwĩciria no kuuga president roko populist ekaga kĩrĩa kĩrakenia mũingĩ no harĩa hakinyĩte rĩ mũingĩ rĩ ona ndũrakenio nĩwe kwaria marauga the only discussion we can have with him ni on how to resign aya ũmũthĩ mwĩna discussion umenya kwa X agathambe tũthiĩ na mbere na okarathika na wĩra na tu tũrarũhoro you several MPs and senators from both the government and the opposition mũthenya wa ira nĩ marakorirwo makĩregana na rĩendekithia rĩa gũkorwo makĩongererwo nyongerera ya mĩcara na ũũ nĩ kumana na kuongerereka kwa mathũgũta kuma kũrĩ mũingĩ mathũgũta marĩa mathiĩte na mbere na kũhata bũrũri na njĩra nene mũno makĩria tũtukanĩte tweno na karatathi ka namba 4 ngathĩti ĩno ya People Daily na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ senators gũkorwo makĩũria president William Ruto akorwo akĩvuta wĩra mũnene wa borithi na akorwo akĩdissolve kana agĩte nĩ kũdissolve agũte kana kũmafuta wĩra akorwo akĩvuta wĩra cabinet ministers othe nĩgetha ambĩrĩrie mũtaratara mwerũ wa gũthura andũ arĩa maretĩkĩrĩka nĩ mũingĩ he issue ĩrarehirwo nĩ Boni Halwale rangenia mũno akĩgeria kũ justify gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma tweherie ofici ta ya first lady araheanire ngerekano hũthũ arauga we nĩ mũndũ mũrathime akĩrĩ na ndebe inya arakĩũria bũrũri ũyũ witũ atĩrĩrĩ rĩu rĩrĩa ngagĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri Ngai andeithia rĩ na inya nĩ ũrĩkũ ũgatuĩka first lady how will we go about it tondũ ena inya nĩ gũkorwo twakona ofici inya cia first lady kana nĩ ũmwe akamahe itĩ ititherwo wangĩthia hangĩthia atĩ
hacoke hakorwo nake deputy wake tokorwo no birds of the same feather flock together hakorwo nake na ithatu gukorwo riu na spouse to the second lady ni atatu tugikorwo kiria kingi kia mucaria nakio ri onake ni murathimia na ici. How do we go about such situations? Arageragia kuonania ri it's a western thing twokire tukirehe guku. Arauga hatiri na bata wa gukoragwo tuki allocate ati mutumia wa president, mutumia wa deputy president, mutumia wa chief. Tari uri ukirora tari office ya chief cabinet secretary, to begin with it's illegal, it's unconstitutional. Ocoke weri nitoheo kiraro ugire andu anyu nitwakuhe kiraro. First of all ndwagerirwo gukorwo haki watho gikatiba, ndwagerirwo gukorwo na office nonga woguo tuhe mukagu office ya the spouse to the chief cabinet secretary. Kone ko gutahikira kuria mareraga matigo gutahikira Kenya. No haro araugire enino haro araugire maundu ma first lady makorwo magithira. Mundu gwitwo Cheruiyot nake arauga extrajudicial killings cithire, abduction cia borithi cithire na Kome ainuke. Riu haha ona niho ndirenda kumenya atiriri turambia nao ni Hajire kana Kome because now the conversation riu tigo gwaraugaga ati ni independent no gwethambe moko. As a president tukoretwo na thirikari ya kuorota no tuga ati hena gathina tukerwa ati marauga mbeũ njĩthĩ matirĩ na wĩra atakĩrĩ hĩndĩ maga wĩra magĩtũirio ũguo matarĩ wĩra nĩkĩ we na ũmenye kandi ĩno rĩ kana president ũyũ twathura rĩ tũkĩmũikaria thĩ twĩta mbeũ njĩthĩ kana twĩta Kenya rĩ tũtimũragie ciũria based on atongoria arĩa manakorwo hau kabere. Tũtikaragia William Ruto thĩ okorwo nĩ ex tũmũrie ciũria based on Kenyatta ũrĩ Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki. Tumuikaragia thĩ kuringana na ciĩranĩro ciake. Nĩ watwĩrire nĩ ũkahea Kenya ngiri cigana na wĩha. Tiga gũtwĩra atĩ ũkĩingĩra matiarĩ na wĩra ũguo matigakũrie wĩra. Makũrehire hau nĩguo tuĩke kĩhonia kĩa mathĩna mao. Ndũngĩitũra wĩna gathĩna na nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ kĩhonia. Wateithia kĩ? Ngũrani yaku wĩ president na mwananchi kĩrĩ kĩndũ gĩtigane na gĩtĩ gĩkĩ gĩtũkĩhe mũndũ ũrĩa ũngĩkĩhota gũtũhe mawĩra angĩkorwo we nĩ ũkĩremetwo. Ndugo tuhe hope. By the way okorwo he andũ mendagia hope. Number 1 ni ateti na number 2 ni kanitha. No kanitha yagĩrĩirwo kwendia hope. Ndeke kanitha tukenderio hope. Ni ukenderio hope. No rĩu mũteti rĩ hope ya mũteti nĩ njũru. Tondu ona ndithira no rika tugire twarikia ku occupy siasa nĩ tũkũ occupy nginya kanitha tondu gũtirĩ no nginya tũ streamline institutions citũ ciothe. Tondu maina ndigwĩciria nayo no ũkene atirĩrĩ o muthenya kana o kiumia ukaruta muhothi maybe kanitha ni investor kana ni wega igaka cukuru cukuru ino maina mwana waku ndangihota kuriha tondu ni agoro kanitha ndingikorwo niyo ya mbere kurehe kindu gitagwo riri divisions thini wa society yagirirwo guturehe hamwe oguo na tugiaka facilities no nginya turore gwe kanitha cikoragwo na cukuru cia goro muno international schools ku ni kugeria gutuonia atia mwana wa mutheni uria wi kanitha iyo ndangithie cukuru iyo. No, these are the conversations they had. Acidika tari uri I can guarantee you for a fact umuthi maina ati mutungatiri wanyu ri kana uri mukimwitaga ri angienda ngari ri ndakunina mweri atacangirwo agure ngari no kungiumira mundu wina cancer ku mukwiro mumuhoere ujumuie na muhoere riu ri tungikinya handu ati ona kanitha tugaga nituiganaine maitho-ini ma Ngai no uria turatreat andu uigananu ucio tutiraona ri you know he bata tukoranagia ciuria tondu ona ngwiciria Ngai e iguru atuheire hakiri niguo tukoragwo tukiuria ki ciuria ici tugethugunda tondu na Jesu munini ndaingiraga kanitha akora kanitha agatiga ithe na nyina agathi kuria agathi kuria ma scribes acio atiriri ciuria akamoria ciuria ndito makarigu kana gaka karaturia ciuria ndito nginya kwi mundu gacimenyeire tondu he bata kuria ciuria na kuria nikuo kumenya tungitura uguo tuga tutikorania ciuria tondu agerirwo kuria kanitha kiuria ri tutigukura growth kana uthii wa na mbere ukaga riria twaikara thi tuorania ciuria tukamenya atiri hane turahocia tuguthondeka atia no tutingikara twacio maundu mothe ni mega aya thank you second then ngwita twariririe muthenya ungi nigetha tumenye tuguthii atia nigetha tumenye tuku occupy atia nigetha na ithu tukanengirire cira
tondu ni hau no twagirwo gukorwo tugitithukania tondu he wabici ya gutongorio ithuothe twitikitie mwathani cie twamwona koguo hau no nginya tuthi tucemete. The only thing that I support you on the church ni horo wigie gutua kanitha kihanja gia siasa. That one I will agree with you. No horo wigie mihuthirire maundu maingi mari mathia na mbere hau ngwicia turi karathi tukiarania turi karathi turanie ciuria tunanire njungwa. Haya Kristo kana bainya no karitie ndeto cigie manufacturers at one state to stay implementation of oil import duty. Aya ndio maguta nimekuongererwo igoti rĩrĩa East Africa rĩrathiĩ atĩa we ni marauga ati ni gukorwo ikigitira kambuni iria cie guku no uria bunge o riu mararumagio ni kuga mongerera duty ri ya indo tuge ta Pampers kana sanitary towels ri ciana citu ni ikoremwo ni kugura no bado ona tugitindikaga maguta maya makiongererwo duty ri fata kindu kiria kia mbere twagirirwo ni kurora ni capacity bururi we na capacity wa go produce maguta okorwo we na capacity ya guthondeka maguta mangeigana bururi witu na tu export ri it is important kwambatia duty nirio rona duty ya kindu ta Pampers kana sanitary towels ikihurwo ni riri ni ria bururi utakinyanirie ikiro cia riri cia kuhakikisha o mundu niona na tokuona ni akorwo na akorwo agiteithika na bei iria yagiriire kana fashiriru. If they can do that maguta maya mahote go provide ra bururi na to go provide sustainability mathiga to provide mwako mwarafu muge ni maremo there has to be longevity to menya atire ni mukuhota go provide for the next 100 years. Can you guarantee us ikono mahote gwika uguo tukwaga kugitira iganda citu niki na ni citu no nginya tucikurie niguo ciandike ciana citu na tukorwo tugikuria bururi no tungikorwo ati turongerera import duty na tutire na alternative ithuothe turarely na imports alafu wongerere import wage tunina kabisa ne makirore ndeto ino nigetha tugikurie na tukure turi ithuothe tugithina na mbere ndenda gukuririkania ndina box ithano na o mundu ni muhotani gukuringana na kirio koigerithia na box iria ugucagura hinya star 317 hash star 317 hash ikira gatakati ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 cagura box imwe hari ithano no wihotanire nginya kigena kia 500 hinya star 317 hash star 317 hash ikira gatakati ga ciringi 70 nginya 1000 cagura box imwe hari ithano wina kanya ga kwihotanira nginya ciringi 500 gukurigana box irio kuthira kana irio kuorota irio gucagura ina kindu thiine oya tugithie na mbere na magatheti maitu kana namba igire ndirona mwena wa mung'ethaniro ni uraririe Azimio calls on Ruto to hasten assent of IBC bill. Did I say no? Aya bugathe aikarete onayo gwa gicirio horo wayo to ni arakiona nyamu egigirirwo kirori oguo ni twanjia guthugundo uria andu ake makuinuka no wake menya agwire arenda jeshi yake thurirai jeshi no niguo mutongoria wothe ugaga magituhoya kura muga thurirai jeshi yakwa ona ndrona nituhoigite na nikio turugaga mamenyerete kundia na Wanjiku maradio na ciana cia Wanjiku ni cia thomire Wanjiku tuge akiri illiterate kana semi illiterate niyo hanini guthoma hanini no mukungie wara tondu ndoi katifu uri thia na mbere ndorire handu jenzi matirathaka he jenzi handu arerire former chief justice Willy Mutunga read the constitution modora challenge former chief justice athome katifari wakani andu mena guts uguo riria turahoya thirikari kana mung'ethaniro rahoya thirikari ikorwe kiri constitute IEBC ri actually ona tutiagerirwo kumihoya we are supposed to demand tondu ni kindu agerirwo gwikira kirore it's a matter of urgency kwaja bururi to utare na a functional kana IEBC ingihota kuruta wira uria kwageririe to ndikire na kura muri that is very dangerous tondu nituonaga nginya mabururi ta UK magika snap elections nigo kagitaraire what happens in such rire turafatara by election rimwe mifango imwe ni ya ngai tariu kugikorwo na kindu gikike gukorwo na fata wa by election how do we go about ona kuna icigo cirafatara by elections na nginya umuthitire itire cirekika tondu tutiri twari constitute IEBC tutingi hold
democracy ya bũrũri ũyũ kĩrĩa hostage in the name of to protect kana tũkorwo tũkĩgitĩra arata aitũ aca na maobici maitũ reke ũrĩa ũrainũka at the end of the day nĩ makainũka either okorwo nĩ ũmũthĩ kana rũciũ kana oke the earlier the better the earlier the better kana thikana baitha tũharĩa kĩanda no ũrona nĩ tũrerwo opposition accuse a state of using goons nĩguo makorwo makĩingĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya majenzi thũkangia wa indo ngari yacinwo matuka makaiywo njũririe kĩũria very simple no ũngĩkorwo akĩbenefit na mĩrũrũngano ĩgĩtharũrũka kana ĩgĩtiga gũtuĩka ya thayũ no ũngĩkorwo akĩgunĩka nĩ thirikari kana nĩ mũng'ethanĩro twambe tũrore atĩrĩrĩ mũng'ethanĩro rĩ nĩ gũkena ũrakena rĩrĩa rĩrĩ mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere tondũ mũng'ethanĩro ndũnyitaga thirikari mbaru no thirikari ndĩngĩkorwo ĩkĩenda mĩrũrũngano ĩthiĩ na mbere na rĩrĩa tũrathaka tactic ĩrĩa ngũkwĩraga ya divide and rule kana divide and conquer okorwo harĩ andũ mararakarĩtio mũno nĩ thirikari ĩno andũ arĩa matarendaga nginya kũigua ikĩgwetwo handũ nĩ ahũri a biacara tondũ magoti maya marongererwo maingĩ nĩo makoragwo magĩka atĩa makĩrĩhithio ũngĩenda kũhũthĩra tactic ĩyo ya divide nĩguo ũcokereria andũ aya thirikari nĩ manjie gũthikĩrĩria thirikari rĩngĩ kana manjie gũtĩĩa thirikari rĩngĩ ũngĩka atĩa he kĩndũ kĩragwo atĩrĩrĩ the enemy of your enemy is your friend no mathondekere thũ ĩno tokorwo ikorwo in form of goons mathiĩ matharũre kana mathũkangie biacara ciao ũcio ũkĩo mahe kĩndũ gĩtagwo protection hau rĩ you created the problem ũrĩa ateti mekaga you create the problem offer the solution andũ magatigwo magĩkũhũrĩra kĩ makobi ũguo tũtananjia kuga nĩ Gen Z rĩ tũtananjia kuga atĩ he andũ financials atĩ imaginary me handũ marabanda mĩrũrũngano ĩno rĩ nĩtwĩyũrie the important questions mũndũ ũcio ũrakorwo akĩbanda mĩrũrũngano ĩrarutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ĩratũma mbirũ ng'ime ngwe rĩ thaa ici nĩguo mĩrũrũngano ĩthũkĩte actually rĩrĩa ĩrarĩ peaceful it was very effective na nĩkĩo ũrona nginya andũ aya nĩ maretigĩra nginya gũthiĩ kanitha kwaria nĩ maretigĩra gũthiĩ kũndũ kũingĩ kwaria because we are holding them accountable na ti na mahiga aca gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana mũndũ henanagia etigĩrĩte ta accountability mũndũ ũrakũhenia nĩ etigĩrĩte ũru mũno kwaria ma kaba mũhũre na ihiga ũiguaga mũingatwo na kĩhoto ndacoka no mũingatwo na Njũgũma nĩekaga atĩa ithuĩ twamaingataga na kĩhoto na nokĩo tũgũthiĩ na mbere kũmaingata nakĩo tũtigetĩkĩre kũhenio kana gũthũkĩrio mĩrũrũngano itũ nĩ ũronire nginya nduka ikĩhũrwo Gen Z makĩgirĩrĩria makanyita mĩkora ĩno makamĩtwara borithi o wenyewe makanyita na ene nduka icio cirabunjagwo magateithania makanyita tarĩu he mũirĩtu ndĩraigua ũreirwo thimũ kũu mĩrũrũngano-inĩ arauga we ona ndarĩ na thĩna wa kũiywo thimũ nĩ akagũra ĩngĩ we na thĩna wa mũndũ ũrĩa ũramũiya rũciũ rwake na nĩ president wa bũrũri ũyũ aramũiya rũciũ rwake rĩrĩa ararehe mawatho moru rĩrĩa ararehe thirikari njũru ĩkũmũthũkĩria maybe mathomo make na kũmũrehera funding model ya campus atangĩhota ku afford ici kwarĩ na arutwo 600,000 maremirwo nĩ kũingĩra university what is it telling you about the education system is it working na rĩrĩa president akũrio are you listening twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ okay no uge ni ũrathikĩrĩria no in your actions in your deeds nĩ ũronania gũthikĩrĩria gwaku rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũikara thĩ na president na nĩ ũkoretwo ũkĩona overtime arauga nĩ arathikĩrĩria no areka ũrĩa areciria ũrenda ti ũrĩa we ũrenda ũrĩa ũreciria ũrenda na nĩkĩo ũigua akĩrwo atĩrĩrĩ president witũ ndakoragwo na advisor he advises his advisors on how to advise him no mataraga ũrĩa makũmũtara mũkanjĩra thĩ twakinya handũ ta na gũtingĩgĩrĩra na agakorwo atĩrĩrĩ arigicĩirio nĩa andũ arĩa magũithirie mbirũ rĩ kana arĩa mahorire makobi akĩmĩgũithia rĩ nĩo mahorire makobi kĩhetũka acio nĩ andũ mena msimamo tondũ ndũngĩkorwo haha atĩ maina atĩ ũranjĩra ndigekĩona no ũgathingĩrĩria nginya ũkahĩtũkia ũrĩa ũkwendaga ũgakena mũno nĩ wahĩtũka ũguo ndacoka ndathiĩ ngakwĩra atĩrĩ we maina we ũkũhĩtũkĩtie tũgũithie wa ũhũrĩo makobi msimamo waku nĩ ũrĩkũ aya tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrania reke twambe tũrũgĩthĩ rwa ngathĩti ya Daily Nation
kana tuthikana mbere karari horo wigie wagagu uria wekuo thini wa thirikari na muno thini wa cabinet ni to ni kuroneka ta President Ruto au kurage kamugaruku ko thini wa ndundu-ini ya minister na kuragituika ni thutha wa mirurungano na mathogota maria maronanirio ni muingi na gukorwo makinyita bururi uyu migwate gwicigo niguo wega taking the country hostage. With mass demonstrations na mirurungano meigi taragethira President William Ruto kuratuika ati ni arafanga kindu kiretwo major shake up of his executive in a move iria gukorwo igitigirira ministers amwe na PSs makiria muci. Ugirora wega niguo president akoragwo ahana tanyititwo migwate ni andu aria mamuteithirie maybe ukiona gite giki tondu no ngirora uria agaire iti ciake ri kana uria aheanire ministry no ri ici ciake ri ndaheanire based on what we call merit kana uhoti kana aheanire kuringana na urata ni to uria mungithie muhite munyite thwariga mugayane wera kumenya kana Maina niyo ikuruga kana ndoi kuruga wewe ni mwanyita nake mwiki atia mugayane na nikio uronire ginya issue ikiyumirio ro riu ya mundu gwitwo Mike Sonko akiuga atiriri onake niereirwo kindu kiria kiratuma hure thirikari niereirwo hindi o makigayanaga ya matakire marakimirunda akirwo ni akuheo ministry ithatu na yakuheo barothi anana riu ri mundu urahe Mike Sonko ministry ithatu na barothi anana ri ni mundu urarizo na mutwe mwega we no weri uyo okone we president wa bururi uyu no ikare thi urore track record ya Mike Sonko wone ni aremirwo ni Nairobi ugi atiri kadeno tone yare mune Nairobi rekede miguthe ministry ithatu na barothi igana anana niguo ndere ukiremwo ni uguo arakiremagwo wega kana tukioneka ni agukihota rita rire no that is not how you run a country he kindu kingi twamukumagia nakio tukauga president mundu mwega muno ndateanagiria aratake riria tuonire ati bisha ya aratake ati uyu niwe ati uyu kambuni na mathomaga nake uyu kambuni na mathomaga nake uyu kambuni na twagiriirwo gukumia maundu ta mau kana twagiriirwo gukorwo tukirwa namo tondu riria okorwo ni guthikiriria uthikagiriria o arataku Maina mundu mugi agitarwo ni andu akigu atwikaga mundu mukigu kana athondekaga mawatho moru mundu mukigu Maina mundu tari mugi agitarwo ni andu ugi athondekaga mawatho mega na atwikaga mundu mugi na tugie president ogwitikira gutarwo tondu kimenyo mwe Maina ndatora no nginya jume no ro ne riengi tondu president yuri hekiri athomeire ndoe maundu mothe ni etikire gutaro na andu aria maramutara ri aikorwo ni andu turona ona policies iria marakorwo maki enforce itirateithia bururi yuri andu ni hakinyete haro ni meherio ni matiranio tondu ari tutirona uria maratuteithia ni maigwo the ta murigo wikunogia tondu tutirona kiria maratuteithia na nikio roigwa nginya makiuga ma minister aigene makirite mundu roneka akiaria no Alfred Mutua akigeria kwendia tourism to barakiuga ati kwari na tourist bilioni imwe mako muhete kuthaici kwina milioni igiri uguo nimendetie bururi wega na ku maragethie na ndege cia goro barageria kuonania age matina kindu positive magiuga mekite na marakira tondu moe mahitukitie mawatho moru makuhahama muingira ni moe nio next matingigeria kwaria tatiga tutukanie ndeto ino neno ihaha ya abunge aingi turerwo ati why some MPs fear visit to constituents na turekirwo atiriri abunge ni mathite ni guthomura Mary says na ne ati ni recess iria irakiambiririe last week na igukorwo githie nginya July 22 kuratuika gutirario muno especially those who voted in favor ya finance bill ni ati matironekana ugithika tathikana namba ithatu urerwo atiriri hindi iria mahumukite kana meri karota giki gya guthi kuhumbuka ri makoragwo their constituents makoragwo makiruguria project makoragwo magithie makanitha mohiki na nginya guthie thini wa mathiko-ini no thaici ati but this research has proved to be tricky ndatheka tondu wa riri no kugeithio maragethio ndiramenya ngeithi ici ni iriko niguo makiuga tunataka tukumsalimia riu abunge ni maretigira muno kugeithio ngeithi ici tarakimenya cia Gen Z ni iriko na ni maregete kuinuka othe maregeire Nairobi na tondu ni makeregire kuigua riria ugutumwo bunge ri Maina ndagutuma bunge ri mawira maku ni matatu you represent me you legislate for me
you oversee for me. No ndagutuma ri uthii uheane thauti yaku iria etari yakwa ri hau ni urona ta tungitwarana wega tondu mubunge ndathuragwo thia heane thauti yake uthuragwo heane thauti ya andu aku aria maguthura uguo no uthii uthikiriria andu aku morie murenda atia. Of course minority will have their say, majority will have their way. No riria wahitukia watho gutiri mundu no muretikirania naguo na we mubungeri urahitukiria uyu watho ucio urahuthira githuri niki na mawatho maya matindaga makihitukio Wanjiku ndametitie na ndaramenda mahitukagio niki tondu nitutige gukorwo twi ngombo cia andu aya matukombagira na nimwe ni IMF aya na World Bank makoragwo na kindu gitagwo conditions maheanaga makombithanagia na conditions ukerwa atiriri mwena nto kuhe roni rwa bilioni 100 nawe no nginyo wikire policy na nena na kiria kiratuma wone tukigeria makiwa ni marenda kuongerera GDP to tax ratio ni riri niguo makoro Uhuru Kenyatta akorirwo akiruta Kenya 16% GDP to tax ratio agitushokia 14%. Niguo twehere bracket ya gukomberwo ni IMF. Rundu aramia batia niguo twike atia tukorwo tukiingira bracket ya 16% ya gwika atia 15% ya gukomberwo. Riu ri marenda gumekinya 22% ni kimaina. Tondu wakinya 22% ri ni igana na gikiro kiria kia IMF gikirite, meaning tiga uguo turarira debt ceiling ito ati ni nene riu no kombe kiria giothe ukwenda ona ungienda gukomba kindu bururi utangiriha ugatahwo no kombe. We don't want to go that way. Uguo abunge aitu ri tutimathuire no riria ona mwana no nginyo muhuri ukimucokagia na mucia akuhitiria. Okay, tutiga let us not go to extremes. By the way, I'm very much against adu the maraika okone gucina nyumba ucio ni urimu tigai guthii kuri andu ati uhure family yake ndirariho mamuthuririe ika mutumia wake ndari manifesto ine muthuri wake ndari manifesto ciana ona gutu mundu endirie mutumia wake tondu kina kioneki no marakigeithia family nyumba family ni gano nayo ngeithi ni geithio riri mundu uria mwena thina nake uria wathurire na ona matia ningi ona gukinyiria andu ao ngeithi ati ukona mundu na mundu wake mahurite t-shirt mugete we apologize acha the prince is sorry ati he is sorry mutego wa mbere utige kunyita nginya aria matariho kabisa. Aya ni kuri na ithurano cia KTDA cia arimi akuria macani kana gwa cai na kwina aguri mararegire kugura macani. Toro Buyers Shanty Factory, a sex abuse suspect, wins KTDA director elections. Kuria mwena wako uyu aretwa atiriri ati John Kipkoech Chebochok ni maramu ndarakihitukio ni IBC na arakihotana nacio two international tea buying companies Lipton's na Infusions and James Findlay's Limited maraugiria atiriri tutikugura macani manyu uyu angikorwo no gukorwe haha na ni wega ndenda gukuonia riri no niturageria muno kuhuthiriria kiria Gen Zs makoretwo magika tukimeta ciana ici ni ciana na mwana ndangituragira mwana angeja kurira kira kindu supermarket ndunge muhe nyariria mugati araheo ru arenda thuiti nyati gutugia no riri they have set precedent na nikiorona riu kwina boycott station ukona nginya andu othe riu marenda riri we go the integrity way aikorwo maina ndagirire ni atige gutongoria tondu ena persuasion ni andu fulani he andu maramuthikiriria agathurwo okorwo maina ndakinyaniri kiro ni atige gwika ni atige guthurwo and that is the way ona atongoria yaitu he mutongoria twahehanira nake atonengira show ajira trade. Actually the best way we can go politically as a country ni riri ona ithurano ici twikaga ri bururi ni wetikire gufandaga candidates wakorwo no maina ni ararugama gitikena mundu candidate wothe urarugama ri ni maheo bia equal na mainerwo acoka muhuko wake aruta bia ahakana nya disqualify. What does that do? Ntugo tigari gweka atia gushidana on the element ya bia ati ugathio gaita bia ugathurwo tugushidana na ki na ideas na ho niho tugukuria bururi. Thank you no muno Aston Tony ni tuinekererie oiga atia
niĩ ngũtũma ndũmĩrĩri kwĩ Gen Zs tondũ nĩo makĩtũmĩte ngorwo haha, nĩo matũmĩte ngorwo ndĩ mũtongoria, nginya Maina akamenya na akanjĩta show tũkorwo tũgĩcira ũhoro wao na ũhoro wa bũrũri ũyũ tondũ nĩo ũmũthĩ witũ na rũciũ rwitũ. Na by the way nĩ tũtige kũmera nĩ atongoria rũciũ, nĩ mathomire mena degree. Rũciũ nĩ rũkĩire. Rũciũ nĩ rũkĩire. Rũciũ rũtakinyaga rũu nĩ tũtige kuga nĩ rũciũ. Niĩ ngũmera atĩrĩrĩ, o ũrĩa njugire mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio kĩ? Mahiga. Muona tũkĩhũrwo, muona tũgĩtũmĩrwo andũ mathararie mĩrũrũngano ĩno itũ rĩ, nĩ tũmenye harĩa tũrakinyĩte rĩ, tũrarĩ hakuhĩ gũkinya Canaan, the promised land. The fight continues. No rĩrĩ nĩ tũrũe na hakiri tondũ nĩ twathomire rĩ, now let us occupy the voters register. That is the only recommendation we have ya kũinũkia rĩrĩ, ya kũinũkia thirikari ĩno kĩwatho. Tondũ ona tũngĩikara barathi Maina, tũngĩikia mahiga, tũngĩhũrwo na tear gas, tũtarĩ na kura, tũtiinũkia thirikari ĩno. Kura yaku nĩyo thauti yaku, nĩyo hinya waku. Kabisa. Thank you. O ũguo uga Eston, na nĩ noguo ngũhinyĩrĩria. Thank you mũno makĩria. Atĩ ona tũkĩrũrũnganaga inyuĩ aya mũrĩ anini gũtũkĩra nĩ wega mũmenye no nginya muoe kura tondũ na inyuĩ mũtioyaga by the way. Mũthiĩ muoe kura na arĩa matarĩ na ibandĩ moe nĩgetha makahota ona kumĩra mweri nĩ tarĩki 9 mweri wenana kana ĩko second Tuesday mathondekera IBC tondũ arĩa mahana kwa gũtũthondekera IBC nĩ gũthondekwo no thutha thikũ 10 nĩ maũndũ macio maroretwo. Aya nĩgetha ũgakorwo wĩna mũgambo kana wĩna thauti woka nĩ gĩthurano, niĩ ndĩrenda gũikĩria hanini nĩgetha Noni oerere mwaro nake ti Gen Z. Noni oerere mwaro tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ambe atwĩre tũgwĩka atĩa na ũkũnengereria mbia kũhĩtũkĩra star